Honorable Dr. Paul Kimani Wamatangi. Ndogamano gatagate ka gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi abunge na MCA no ithiete na mbere na gwakiriria atongoria makiorota gavana ni kuruta wira ari wiki. Ngucanio atongoria Kiambu eyumiririe hindi igongona kanitha-ini wa ACK St Andrews Dedero riria rigwikinyitio ni minister wa ugitiri wa thiri Professor Kithure Kindiki kuria Wamatangi ategwikinyitie. Ile mgogoro ambayo iko ni sababu ya maendeleo. Tumesema sisi kama viongozi wa Kiambu, especially the members of parliament, rais ametupatia soko 10, moja ikiwa ya Ndendero, na ametupatia 10 million ya kujenga hiyo soko. Tumesema approve ama akose kuapprove soko tutajengea watu wa Ndendero, maana ni haki yao. MCA wa wadi ya Limuru ya Irathiro Macharia Wambui oigete kigina kia uthii wa na mbere gia Kiambu gitihuthikaga. Mwaka mmoja bilioni 4 zimeweza kurudi katika treasury sababu hazikuweza kutumika. Waziri, tunataka kukuomba sababu munaongeaga na huyo mtu, mwambie atufanyie kazi. Mĩario yake nĩ nyitetwo mbaru nĩ mũmbunge wa Kabete James wa Mashukuru na mũruna wa Juja George Koimburi. Lakini hii mambo ya mtu kufanya kazi peke yake ndio tunalaani kabisa. Tungetaka governor akuje pamoja na MCA na wabunge na viongozi wetu wote wa county tuweze kufanya kazi tukiwa kitu kimoja. Ndarora Kiambu itu nie ona ndeciria governor ta thamire guku Kiamba. Ndeciria guku muthondekeirwo mabarabara na mathibitari. Ni muthondekeirwo bara matawa, ndeciria guku mwikirtwo matawa mothe. Mwene wake mũmbunge wa Kiamba John Njogu na Kanaka Wanjiku nĩ okĩrĩire governor nĩ kũruguria tabarĩra citarĩ na kiene ira ningĩ cinyũrũririo nĩ wa Mashukuru. Turaiga tucuiti turu ona ngũrwe ti njũru kana njũru aca, no tukauga wĩra ũrĩa wĩna bata nĩ mathibitari. Tarĩu Kĩhara gũtikoragwo maĩ na gũtirĩ thitima, nĩkuo andũ mathomagira, nĩkuo andũ mathiaga gũthondekwo rĩrĩa marwara. Governor no wa gwitũ Kabete, na ndarora na gwitũ ũrĩa ekĩte hatirĩ, no ndĩacokeria governor ngatho tondũ at least andũ a Kabete nĩ maheirwo tũcui na tũkũrwe. Wamatangi ekorete haceke thutha wa gĩcunjĩ kĩa MCA kũmuorota nĩ kwagarara gatiba ungumane na ũhũthĩri mũru wa wabici, ũndũ ũrĩa gavana akoretwo akĩregana naguo na kũhinyĩrĩria arahũrana na tũrĩa nĩme. Akĩgeria kũhorohia ndũgamano ĩno mũmbunge wa Gatũndũ ya Rũgongo Elijah Kũrũria nĩ arutĩire mũkana atongoria akiuga aikia a kura marĩ maitho. Naomba county government viongozi mufanye kazi pamoja, kwa sababu tumebakisha miaka na watu wa Kiambu wanapelekanga gavana nyumbani na MCA wake wapi? Nyumbani. Ngĩribotera Kameme TV, Njeta Gĩtaũ wa Wanjiku.